Oria jiguaga okira andu, you have shown by yourself. Ona gwitikira kunyihira hanini, ona we bishop, you have still acknowledged that I'm still a senior father and I have watched you come. Na ni wewe kana wanyitire maido maria we ohaga weke mathako. Nduonohire mundu, waheire mundu, na ukengenia muno na ukimurumiriria mburi. Wari undu munene muno ucio. Kuneana indo icio ndoigire thi. Ona riu ungenda guthi undu-ini ungi ndukanate kindu giothe humbitwo kana hetwo kana onetwo ni andu acio makurumirire. Ndukanate kana uturwo nikio. Tondu na Jona ri itokora karari murakaru nginya gegakiruga meri-ini mune akinyagirirwa gakinya hau. Koguo hakwa inie Bishop Ben, I say thank you for coming. Thank you for the work you are doing and continue. Jikaze, bado kijana mdogo kiasi. Challenges are there. Bara nyingi na thũ cia gwĩthondeka mũthenya gĩthondekoraga. We Ngai nĩ agũteithie. Ngai wa thuri nĩ agũteithagia. Ona inyuĩ thuri angĩ ikĩrathe Bishop.